Kuma mũrimũ wa COVID-19 wagũmĩra bũrũri, biacara na andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nĩ magĩire na igũtha inene rĩa ũkunderu wa mbeca, na rĩu nginyagia mabengi, society na ikundi cia kũigithia ta SACCO onacio nĩ cianjĩrĩirie kũigua ũrugarĩ wa kwaga mbeca na kwaga kũrĩhwo mathirĩ marĩa ikombeire amemba. Margin twithiĩte thĩ na kĩndũ mirioni 70 nĩ ũndũ wa COVID. No biacara itũ nĩ rathiĩ na mbere tondũ nĩ tũrahota kũhe andũ maroni na nĩ tũrahope atĩ mũrimũ ũyũ wanyihanyiha nĩ tũkũhota gũcoka harĩa tũrarĩ. SACCO ya Wakulima nĩ ĩmwe ya ikundi cia kũigithia ĩrĩa ĩrarora mathabu macio ma mbeca na kuona mageca amu ciringi mirioni 70 irĩ moko-inĩ ma andũ irĩ mathirĩ ma njohoro kana mbeca iria amemba marutaga o mweri nĩguo kũimbaimbĩrĩria makũmbĩ mao ikundi-inĩ ta ici. We have allowed restructuring of the loan facility so that we can either extend the duration in order to lower the repayment amount per month. Then it can, in an attempt to make the repayment fit within the current reality of the particular member. We are still monitoring na tugeka evaluation tukoiga ati change ingĩũka at least nĩ tũgũthiĩ tũkevaluaga interest rate kũringana na mahinda ũrĩa mahana. Kambuni imwe cia thirikari imwe cia kaunti, mayunivasĩtĩ na honge ingĩ cia thirikari nĩ imwe cia iria iciarithĩirie kũrĩhĩra aruti acio a wĩra njohoro ciao, na ũguo atari a mathabu society-inĩ ici makarigĩrĩria na gũcenjia marĩhi ona kũgũithia mũigana wa mbeca cia maciaro iria irĩhagio arĩa marĩ na njohoro. Koguo tandũ wa biacara mũno nĩ matuĩkĩte affected mũno tondũ rĩngĩ biacara nyingĩ nĩ ciahingirwo, kambuni nyingĩ nĩ cihotete kũhũra ikĩrĩ handũ hao mwena-inĩ wa maĩ. Tarĩu kambuni cia maĩ nyingĩ itirahota kuoya mbeca kũrĩ members tondũ kũrĩ andũ madipendaga na gwĩtia andũ mbeca cia bills na meters. Koguo nĩ tũrahota tũkona atĩ kwĩna effect nene mũno thĩinĩ wa marĩhi ma mbeca ici. Woni ũyũ ũrutĩtwo hĩndĩ ya igongona rĩa SACCO ya Wakulima ĩgĩtuga rũhonge rwa Kefri na indo cia gũteithia kwĩgitana na mũrimũ wa COVID-19 iria nĩ hamwe na matangi ma maĩ, masks na sanitizer. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.